Gatho semanya nyabe gonyita ugeni ororege guko ne session gothina horani ya Kameme TV muthigi wa rurire wanyuna haha doka thini wa ithaa riri ri cikigera thaa mugwanja cia miaraho na nigetha tukorwo tukimenyera bururi rathi na mbere na gukigariura umuthi aretereki ithathatu mweri ti ungi wa 8 naguo mwaka no wa 2020 na ithathatu ni thiini wa mohoro gitau ni ndiragutamburukirite gumaina kihuma mucera wa mbere ya mutai meri mathani ndo mwangi na kemaina newa kumuroko ria kaunti ya Itanga kaunti ya Murang'a na ndikire nyiki atwena wa Ngoi wa Mwangi methaini ya wathiriri na njira ya ciiko ugikorwo wina woni kana rire kidioro riothe kana muho othe ungienda ukorwo kinginyira no ujere kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ni @Kameme TV Kenya na thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo na tugakoraniria ni kwenda na noti gugitua shira imwe kwa imwe tukorwo tukiingira thiini wa mohoro-ini maitu na ni ati mweri turorete wa kenda thukuru wa kothi cia urigitani wa KMTC mwena wa Kirogo ya kaunti ya Kirinyaga ugukorwo rikiriirie na arutwo makambiriria mathomo mao one kurigana na mubunge wa gicigo gia Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari uria ugete thukuru uyo ni ukuhingura mirango kuri arutwo a mbere mweri twerekeire. Gitari araragia hindi ya icera riake ria guthurima haria waki wa thukuru ucio ukinyite. Makiri maikari ya kaunti ya Kirinyaga mekinyetie thukuru-ini wa kothi cia urigitani wa KMTC mwena wa Kirogo ya wikira wira ati tabara ino ni ikoretwo igithie na mbere na riu ikirie kurikirira. Agithurima mihang'o ino mubunge wa Kirinyaga gatagati Gacoki Gitari akiuga tugikinyiria mweri ukite thukuru yo gukorwo rikiriire na uhingure mirango kuri arutwo. Twina short courses turathomithia ciana citu ikorwo ikimenya gwikira kamburo, ikorwo ikimenya gwikira tairo, ikorwo ikimenya CCTV, ikorwo ikimenya kubaka rangi toyo. Ni sawa niketha cione wira. Ni sawa na turuga ciana iria igũkorwo ciarĩkia kuthondeka kamburo wira wa mbere uri ikuneo gwa CDF thukuru icio turekera kamburo. Gacoki akiuga thukuru uyu uriganitie na thibitari munene wa Kirogo ya undu uria ukuhotithia arutwo kuacirithia mathomo mao. Ako ni turavota kuruta wira toyo ri no wikitikia gavana tungiremo madam wa iguru gavana witu ri ni akite thibitari njega tiguo no ndawa ndingiremo ni gwikira kuria no mumenye atiriri andu aitu ni nyenda tuthie tukiaragia. Ni sawa no mumenye atiriri kuri andu mungive wira guku tungimave wira guku gukinina mieri 3 tukorwo tukiurania ciuria. Ni sawa Gitari agiukira aria makoretwo makioya tabara cia thirikari akiuga marahenia muingi o makiguna o ene. Murang'o ucio marauga thie mekuthie na mangori o Kirinyaga. Ni sawa mere manyonire ndui kamurona ta ndingiticana na andu a muthemba ucio kai ko mwana nguite mugongo no nguga atiriri andu aitu nie ndi kwamba gwika siasa marenda twambirie gwita siasa cia kurumana na nie ndikarumana. Ni sawa tugeka siasa reke wira ugatwaririria uria twacagurio ni andu a Kirinyaga. Oho akiuga ri ni ihinda ria gutungatira muingi no ti kuhoroteti utari na uguni na mwaka ukite o mundu agathurwo kuma na wira wake. Thaici thirikari kuna maundu yeraniire. Ni sawa tungiambiria kuga ni twara thaici na kitu tiatiga development ici kwame thaici tugikinya mweri wa Oktoba avade Barako hostel. Ni sawa ni Barako riri hostel. Ni sawa thaici tugikinya mweri ucio kuria Kiangungu ni kurako hostel. Andu-ini ha Kameme TV kuma thukuru-ini wa kothi cia urigitani wa KMTC mwena wa Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Inaina wa Kiarie. Okay, tugithina mbere ni ati ikinya ria mutongoria wa bururi William Ruto gucemania na athuri na atongoria a matura kuma matura-ini matiganite bururi-ini ni rikungũirwo na njira nene gukirikana athuri na atumia matura-ini nio maitho na matũ ma thirikari.
gukire uguo kana gukuranwo kwao kugwetetwo ta ikinya ria bata hari kugacirithia wira wao wa kuhurana na ciiko cia ugoki wa ugitiri undomwe na gutuithania macira thiini wa matura-ini. Mwariki witu Kiambu Matio niwe na riboti ino makiria. Athuri na atumia matura bũrũri-inĩ nĩ itugĩ cia mwanya harĩ kũng'ethania na ciiko cia gũkua mĩtugo na kũrehe ũiguano na gũkũrana okorwo nĩ ikinya rĩa bata harĩ kũgacĩrithia wĩra wao. Nĩ uge wa gĩkundi gĩa athuri na atumia arĩa manyitĩrĩire itemi kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri makĩũria President William Ruto gũkinyanĩria ciĩranĩro ciothe iria merĩire, hamwe nacio kũmahe thimo, kũmarĩhĩra show ũndũ ũmwe na kũmathukĩra mũcara. Ũhoro wa gũsupport village elders nĩ wa bata tondu wira uria village elders marutaga ukoragwo wi wa goro ona gukira maundu mangi maria tuonaga ta mekagwo me magoro gukira kira na marutaga na kwirutira. Hatiri ona ki makoragwo makiheo magokirio tuko ni andu kugite mathina itura-ini makaruta mawira ma guteithura na andu mamenanite makagirio na magoti marute mawira mangi marutaga tondu maciraga cira o itura-ini no gathirira ku tondu ni omoe andu acio. Marĩtio hĩndĩ ithurano cia mbũndi ya gĩkundi gĩkĩ kĩa Mau arĩa athure magĩethwo kũrutithania wĩra na thirikari kuma icagi-inĩ kwambata itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania wandĩkithania-inĩ wa amemba. Aracoka areka wega nĩ kuga maheo thimũ na maheo ona tũbeca tũu tũnini twa kũhota kũhotithia kũgĩa na kandi ya thimũ nĩgetha rĩrĩa kwagĩa na ũndũ agakĩhota gwĩtana na etana uhoro wa ucio wakio wega na ukamenya. Watu hao watatusaidia kwa njia mingi, watatusaidia ili tuweze kuharakisha maneno yetu ya kufuatilia malipo na hata pia kudocument histories. Kwa vile tuko na objectives mingi sana. Number 1 ni hiyo kufuatilia compensation ya wale wazee na pia the descendants wao. Objectives number 2 ni kudocument ile indigenous knowledge ambao wale wazee wako nao. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ makomithĩtie arĩa makoretwo magĩkũngĩria mũingĩ wara na njĩra ya kũmetia mbeca makĩhoya ndeto ĩyo thuthurio na arĩa manyitĩkana na mahĩtia matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kwa sasa tunaona ya kwamba wazee hao wanakufa na hiyo knowledge, so hawa body watatusaidia sana ili kuweza kupata ile historia kamili kutoka mashinani. Watu wengi tumeona wanalaigaiwa kutumia lugha hiyo ya Mau, so watu hawa ndio watakuwa macho yetu huko mashinani. Na andũ aingĩ marahenanagia na marahenanagio makĩingĩragia na ũhoro wa kĩama kĩa Mau kuma rĩu village elders twanyitana nao nĩ tũkũruta wĩra hamwe na machief waitu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Oya nĩ ndeto cia athuri a matũra na marĩrwo by the way nĩ marĩkoragwo makĩnengererio mbeca oro mweri, koguo rĩu megũkorwo marĩ thĩinĩ wa mbeca na arĩa na actually rĩu kwĩna arĩa akũrũ, koguo marĩ mukagĩra cia ũkũrũ na makamũkĩra cia athuri a matũra na nĩ marutaga wĩra mwega na nĩ magĩrĩirwo tondũ mbeca ici ciothe ciĩ gũkũ rĩ nĩ mbeca citũ, nĩo marutire wĩra, angĩ nĩ akũrũ nĩo marũĩrĩire wĩyathi na nĩ ikinya rĩega mũno makĩria. Mararĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩ marakorirwo magĩgĩtugwo nĩ president na no wega nao makĩgĩe na keki kana magĩe na kĩndũ gĩa gũkĩrũma. Thengiũ mũno makĩria na ngagĩcokia ngatho nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũkorwo mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma mbeũ njĩthĩ 100 nĩ mahetwo kothi itiganĩte cia moko mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra nĩ mahota kwĩyandĩka mawĩra matiganĩte mwena wa Nyangatĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga au arĩ kũringana na MCA wa Nyangatĩ Kenneth Mwendia Ndambĩri. Mbeũ njĩthĩ aya makoretwo magĩthoma kothi cia ũtereva, gũcinĩrĩra hamwe na gũtuma njuĩrĩ na nĩ mekũhota kwambĩrĩria mawĩra mao. Wa kothi cia moko ndeto ĩrĩ thiĩte na mbere na gũkĩgathĩrĩrio na njĩra nene, gagĩcũnga mũhera nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩgucia kidogo rĩgiĩ riboti ĩyo. No gĩkwĩraga macini ici ithondeketwo na moko ma andũ na nĩ ciĩrithagia turi ikimenyaga no irĩkorwo irĩgĩturwo. Thengiũ mũno makĩria na nĩ riboti tũrathiĩ na mbere
na kiona kandi tokoro tugikimikinyira ndagika itari coho yegimainie no horo wigie uhimbiria wa kothi cia moko kothi itiganite na iria cingituma mbeu njithi makuru makihota kwiyandika mawira oho kuongerera mieke makiria ya ndeto ciegimainie na mawira tondu riu mawira makwandikwo ni makihanire ta magikundera kidogo. Makiri maikari ya kaunti ya Kirinyaga mekinyetie thukuru-ini wa kothi cia urigitani wa KMTC mwena wa Kiruguya wikira wira ati tabara ino ni ikoretwo igithie na mbere na riu ikirie kurikirira. Agithorima mihang'o ino mubunge wa Kinyaga gatagati Gacoki Gitari akiuga tugikinyiria mweri ukite thukuru yo gukorwo rikiriire na uhingure mirango kuri arutwo. Twina short courses turathomithia ciana citu ikorwo ikimenya gwikira kamburo, ikorwo ikimenya gwikira tairo, ikorwo ikimenya CCTV, ikorwo ikimenya kubaka rangi toyo. Ni sawa niketha cione wira. Ni sawa na turuga ciana iria igokorwo ciarikia kuthondeka kamburo, wira wa mbere uri ikuneo gwa CDF thukuru icio turekera kamburo. Gacoki akiuga thukuru uyu uriganitie na thibitari munene wa Kiruguya undu uria ukuhotithia arutwo kugaciithia mathomo mao. Ako ni turavota kuruta wira toyo ri no wikitikia gavana tungiremo madam wa iguru gavana witu ri ni akite thibitari njega tiguo no ndawa ndingiremo ni gwikira kuria no mumenye atiriri andu aitu ni nyenda tuthie tukiaragia. Ni sawa no mumenye atiriri kuri andu mungive wira guku tungimave wira guku gukinina mieri 3 tukorwo tukiurania ciuria. Ni sawa Gitari agiukira aria makoretwo makioya tabara cia thirikari akiuga marahenia muingi o makiguna o ene. Murango ucio marauga thie mekuthie na mangori o Kirinyaga. Ni sawa mere manyonire ndui kamurona ta ndingiticana na andu a muthemba ucio kai ko mwana nguite mugongo no nguga atiriri andu aitu nie ndi kwamba gwika siasa marenda twambirie gwita siasa cia kurumana na nie ndikarumana. Ni sawa tugeka siasa reke wira ugatwaririria uria twacagurio ni andu a Kirinyaga. Oho akiuga ri ni ihinda ria gutungatira muingi no ti kuhoroteti utari na uguni na mwaka ukite o mundu agathurwo kuma na wira wake. Thaici thirikari kuna maundu yeraniire. Ni sawa tungiambiria kuga ni twara thaici na kitu tetiga development ici kwame thaici tugikinya mweri wa Oktoba avade varako hostel. Ni sawa ni varako riri hostel. Ni sawa thaici tugikinya mweri ucio kuria Kiangungu ni kurako hostel. Andu-ini ha Kameme TV kuma thukuru-ini wa kothi cia urigitani wa KMTC mwena wa Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Inaina wa Kiarie. Gatho cia mwanya tugithie na mbere ni ati kamiti ya bunge igie githomo ni ambiriirie gukorwo igithurima mendekithia mawatho ukoniĩ githomo maria maheanirwo ni kamiti ya mwanya iria yamurirwo ni mutongoria wa bururi igithurima sekta ino ya githomo. Hamwe na mendekithia maria maheanĩtwo nĩ gũthũrimwo kwa watho wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mathomo ma ngathĩ cia igũrũ kĩrĩa kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie kũmbwo kwa rũhonge rwa mwanya rwa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ. Reke tũthikĩrĩrie maria marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ĩno. That when the new constitution came into place in 2010, all the laws were done in a hurry. So the laws had some gaps here and there. And then the Presidential Working Party task force team, the Working Party, looked at the entire laws governing the basic education subsector. And so one of the things that is being done is proposing completely to repeal the Basic Education Act of 2013
And now we have put in place the Basic Education Bill. There's a proposal also that we have come with in form of a bill looking at the entire space in pre-service education and in service training in the basic education subsector. We are also looking at the Kenya National Education Act and saying, for example, we've come up with the Kenya National Education Assessment Council Bill and the KICD Act of 2012. We are proposing a bill that is before the House. So, Chairman and members, I want to go straight to the Basic Education Bill. And what are the main takeaways? One, as it was presented yesterday, and maybe I'll put it slightly detailed, we're doing away with the National Education Board. If you look at the Basic Education Act, we had proposed the NEB. This NEB, I think it was in operation just for 3 years and it has never worked because there was a feeling that is duplicating the role of the Cabinet Secretary. It has also provided for the bill, the Basic Education Bill, is also providing for the cooperation of the national government and the county government, because the national government were in charge of primary education, secondary education, and onwards, and the county governments are in charge of pre-primary education. So the proposed bill is taking into consideration how the two levels of government can work together. In pre-primary education, you know also the national government has some work to do, especially on policy, examination, curricula, and all that. So under free and compulsory basic education in the current Basic Education Act, we have included provisions on personal effects, discipline, transition to next level, and re-entry of learners who drop out of schools. So that is catered for properly. And then another takeaway is we have also put in the bill the system and structure of basic education so that the CS prescribes that. We're also looking at providers of foreign systems of basic education to apply to the actually, we have a lot of curricula. We have, for example, IG, CSE, the British curriculum, the American, the Germans have a school here, and there's no provision for that in our Basic Education Act. So we thought in the current bill we need to provide for it. In the Basic Education Bill also, we have the categorization of schools on either into public or private. That is provided for. And a number of things, for example, the role of the CEB, a major shift in the composition of the CEB. We are proposing that the county commissioners become the chair of the county education board because we have seen there's a challenge in making decisions, especially at the moment, where we have professors or people with PhDs as the chair, but they come from the local community, and at times making decisions becomes a challenge. So we wanted to give it the face of government so that the county commissioners are able to take decisions, especially affecting discipline of students, the banning of schools we are witnessing and all that. So those are some of the takeaways. Another main takeaway, Chair, is that the current composition of the BOMs in our schools, there are 17 in total members of BOMs. Now we are cutting them down into 9 in line with the Mongozo because the schools are really because these people, we have to pay them sitting allowances and so on. So it's a big problem. Actually, it's a crowd. So we want to limit the membership. And that is a major takeaway. Then, Chairman, we want to also provide for parents-teacher association. Another major takeaway in this bill is the aspect of our heads of institutions now becoming agents of the ministry. To be specific, they become agents of the PS education on issues of accounting. The way the PSs are, agents of the National Treasury on accounting issues, and also agents of the Public Service Commission on HR issues. So we believe we'll be able to handle that very well. And once this is implemented, if, for example, there's a problem with the head in terms of running the school, the PS can withdraw the agency. And in the process, all the issues now we have been having here on the increment of fees and all that will be resolved. So I remember when we were together the other day, these issues are coming. At the moment, the principals do not have a reporting structure to the principal secretary or to the ministry. And this is the country, members, the only country in the whole world where a minister of education is not in charge of teachers. Teachers are under a constitutional commission. So this is something that we need to really look at it.
And I can say that authoritatively, there's no any other country in the world where teachers, a Minister of Education is not in charge of teachers. It's only here in Kenya. It's under a constitutional commission. So another proposal in this bill, and this is again for members to look at it, ESCAC, the Education Standards and Quality Assurance Council, is being repealed. It's in the current act, and we are replacing it with the Directorate of Schools Inspectorate. You know, in the past we used to have Inspectorate unit. At the moment, we have Quality Assurance and Standards. So again, this is a proposal in the bill. And the other thing is we want to give teeth to this inspectorate, the inspectors, once they're given. So they have been even given responsibilities of closing schools. You know, a school inspector can close schools. Just like, for example, a public health officer, for example, you might, maybe you go in your duty, if you go out and you find there's a restaurant in a public place and you find maybe it is causing a disservice to the society, maybe it's not, in terms of hygiene, it's not good, you can close. You have those powers as a public health officer. So again, here we're saying our school inspectors, if they find an institution, because they are mandated to enter with or without notice any institution where they feel there's learning taking place, and they find maybe the institution is life-threatening to the students and all that, they are given powers to close, of course, with the consultation of the County Education Board. And in the Basic Education Act, we have provision now for also chemists. Chemists is supposed to be an entire sector education management information system, university education, TVET, but we have provided it for it here in basic education. Maybe it's something in terms of where it should be, is something that maybe we can maybe look at it as we move forward. But it's provided for in the Basic Education Act. Then under the Basic Education bill that we are proposing, SEPU now is being named as, you know, we're giving it more mandate to also do school instructional materials, in addition to, of course, the issue of labs, apparatus and chemicals and furniture. They're also, you know, given other, their mandate is being strengthened. And then NACONEC is being named as the National Council for Education in Marginalized Communities. At the moment, its mandate is only to nomadic communities. But you see, in every county in this country, there are pockets that are marginalized. So we are also giving them that mandate so they can take it up. For the first time in our law, because we used to have even CAP 211 of 1968, when it was repealed and the current Basic Education Act came into place, for the first time, alumni associations are being recognized in the bill we are proposing. And so this is a milestone, because many of our alumni associations are supporting institutions to grow. And then the issue of sponsorship, which is a thorny issue in the basic education subsector. We also are clarifying on their role, because at the moment, people are saying that we used to have sponsors, but the schools are now the ones who sponsor, and the sponsor himself. I'm sure you must have heard of these things. So the sponsors, some of the sponsors are even asking finances from schools. I do not want you to go into those details. Go into all that. Thank you. Go specific and then be clear, because at that rate, you'll finish in the next 30 minutes. Thank you very much. Yes. DG, just go straight to what has been proposed to be amended. Yes. Direct, as per the list. Okay, thank you very much, Chairman and PS. So the next bill is pre-service teacher education and in-service. Oya nä riboti tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ĩno nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmĩharĩrĩria thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa magĩkĩrũmĩrĩire kana magũkorwo marũmĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ ndĩ na gĩtĩo ũnjĩtĩkĩrie tũthomũre oro hanini no kahinda gatarĩ coho no gũgĩcokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Kameme TV. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV,
muthigi wa ruriri. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break